Thai rorere Thai Gikuyu Thai Maina Mwangi njitagwo Ngetĩka Kimani no wa Kamau Mugaciko bare arema mere mokori wa thi ndi wa Mwangi ndi muthuri muramati wa Thingira kuria mwena wa Kiamumbi na njuge nĩ gĩkeno kĩnene hwainĩ wa ũmũthĩ gĩcege gĩkĩ twĩna kĩo hwainĩ wa ũmũthĩ twĩ ng'ũndũ-inĩ ya Aramati a Thingira tũkĩaria megiĩ rũrĩrĩ tũkĩaria megiĩ rũciũ rwitũ tũkĩaria megiĩ mwana wa kahĩĩ ũrĩa arĩ wa bata mũno thĩinĩ wa rũciũ rwitũ niĩ thĩinĩ wa Aramati a Thingira na ngwaria handũ ha athuri acio arĩa tũkoretwo tũkĩharĩria irua rĩa mwana wa kahĩĩ kuma mwaka wa 2014 othe wĩ kinya rĩu na tũgakorwo tũkona ũhotani mũnene thĩinĩ wa kũrangĩra mwana ũcio wa kahĩĩ ngene ngiuga atĩ nĩ gĩtĩo kĩnene kũrĩ arĩa already mamĩkĩte decision yao atĩ nĩ megũtũrehera ciana ciao cia tũhĩĩ kana arĩa mehokeirie ciana ciao cia tũhĩĩ kũrĩ athuri Aramati a Thingira ona arĩa megũcoka gwĩka ũguo between now na mũthenya ũrĩa tũkwanjia program itũ ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka amwe mũtatũĩ na angĩ mũtũĩ na angĩ hihi mũkinyĩirio ndũmĩrĩri kana ndeto atĩ athuri Aramati a Thingira nĩ marutaga wĩra ũcio koguo na njĩra ya kwĩnyihia mũno nyambe appreciate andũ acio na njoke itegũte mahinda heane mũtaratara witũ wa program itũ ta Aramati a Thingira gĩikaro gĩkĩ tũrĩ mũthĩ wa ũmũthĩ tuma na igongona rĩgiĩ kũhoya irua kwĩ Mwene Nyaga na ũndũ ũcio nĩ twarĩkia kũruta mũthenya wa ũmũthĩ na twatiriha na koguo meharĩrĩria marĩa mekagwo nĩ athuri magĩcoka kũruithia njuge nĩ twĩkĩte na nĩ twatiriha mũthenya wa ũmũthĩ koguo kĩrĩa kĩ mbere itũ rĩu nĩ kwĩharĩrĩria ũrĩa tũkwamũkĩra ciana icio ciarĩkia gwĩka igerio ciacio na moke tũikare nao thĩinĩ wa a 10-day program ĩrĩa tũbangĩte njoke thutha hanini kidogo njuge irua ritũ haswa twarĩanjirie mweri-inĩ wa kanana na tũkĩgĩa na seminar ĩrĩa twagĩire na aciari gĩikaro gĩkĩ gĩa athuri Aramati a Thingira na tũkĩhota kwaranĩria na aciari acio na tũkĩrana meharĩrĩria makũruithia nĩkĩ mũciari agĩrĩire gũkorwo ekĩte before abange kũruithia na tũgĩkinya handũ atĩ nĩ twagĩa na gwĩtĩkanĩria 1 2 3 nĩ ciagĩrĩire gwĩkwo rĩu ndeto ĩrĩa ĩ mbere itũ mũno makĩria nĩ seminar ya kerĩ seminar ĩrĩa tũtanyĩte kũgĩa mweri 11 mweri 8 wa 11 mweri 8 wa 11 kũrĩa Ufariji Children's Home kũu nĩkuo tũgakorwo na mũthenya ũcio tũtanyĩte mũciari ndangĩgweta mũciari ndaria ũhoro wa mũciari ithe na nyina wa mwana seminar ĩyo nĩ yao na tũcoke tuongerere mũndũ wa gatatũ wa gũka seminar ĩyo nĩ mũtiri ũrĩa ũthugĩtwo nĩ mũciari we mwenyewe koguo acio nĩo tũtanyĩte magoka tũtindanie nao tũgĩe gĩikaro gĩa kũrania we wĩta mũciari wa mwana ũyũ wĩharĩirie kinyaha na no tũkagĩa na kanya ga kũgweta mũtiri nũ harĩ we nake tũranie mũtiri wĩra wake nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa irua rĩa mwana wa kahĩĩ twagĩrĩkia kũgĩa na ndereti ĩyo twĩ hamwe ithuothe tũgacoka tũgĩe keheri ka mũtiri atarwo mataro make kando nake mũciari nake atarwo mataro make kando ndauga ũguo nĩ mweri 8 wa 11 kũrĩa Ufariji Children's Home
aria matoi Ufariji Children's Home along the northern bypass kuma Ruiru urorete Kiambu haha wahituka Kahawa West Farmers Choice urorete ukiringo tanakinya flyover ya Githurai guoko gwaku kwa motho hau niho Ufariji Children's Home iri tugagomana kuu thenya cia kiroko tugie mahinda ma gutindania ona kurikia ndeto iyo o muci ucio kuma hau nitucokete tugatanya ati ciana ici cikaripota kiganda-ini kia Rabatia Thingira mweri 13 mweri o ucio wa November o muci ucio wa Ufariji Children's Home na reporting time ni 5 cia kiroko koguo we uhotete gwika itua riu no ugatwarithia mitaratara iria yagireire mwana ucio akarehwo kiganda-ini thaa 5 cia kiroko na twarikia kumamukira mitaratara iria tubangite yao kuma muthenya ucio matigirwa athuri Rabatia Thingira kuri maria twikaga tukihaririria gutwarana nao na mbere ni twika physical exercises nao oreo njere mwe ya kuona wagiriru no kinyaniru wa mwana ucio kana ni even prepared psychologically gukorwo akifiz kahio tondu iguru ria kuruithia kahio no tugacoka tumuhariririe umu ati mwana ucio ni prepared o kairua kana o kairua tutondeigua aria angi ni maroka kurua ni marehwo kiganda marikia kuripota mweri 13 then nitwakorwo na mweri 14 ugakorwo kwi muthenya wa gatano na tutanyite muthenya ucio nitugatindania na aciana icio cia tuhi o ndomwe na aciari ao aciari o aria maramarehire mweri 13 maroke mweri 14 tutindanie nao tugeka maundu megio kwihaririria nitwakona gwikia ndorothi gutwara bara o ndomwe ndorothi igeikio mwana ucio agararie haria mugumo uri ugakorwo ukiriho wa kuruta wira ucio indo icio ciothe ci designetwo kuhaririria mwana ucio psychologically. Are you prepared fully to face irua? Twarikia matumo mau mothe muthenya ucio wa gatano climax ya muthenya ucio ni mararaja tondu irua ria Mugikuyu hindi ciothe ni ati gukirokwo irua no mwaka kugie mararaja na marikia guthira gutire ki giko augaga gutire undu ungi ugucoka thie na mbere na utuko ucio wa Friday mararaja otoguo magwetwo ni mwaria waria mbere yakwa muthuri ti murugo wa Kimari mararaja mathuri Rabatia Thingira ni free to everyone. We na mwana no tari we o na wendete ugikuna unduire witu we na kanya ga guka to korwo twi na inywe thiini wa exercise ya mararaja na ugikoo igwete hihi na njerenge no kaigwa ta kwina marihi makarehio treat undu ucio ta muhuhu tondu mararaja ma Muramati Thingira matire marehio kuma urio ri koguo mararaja maitu ni free of charge na tukajia mararaja immediately kwajia thinashara all the way kinya thaa 9:30 cigikinya thaa 9:30 ni wega kugweta ati ni tugakorwo tukihinga nja ni tukahinga ndeto iyo nigetha tucoke tuingira program iria ngi mbere itu icio ni details cigacoka kuheo aria maekome thiini wa program itu kuma hau ni tugucoka tuikae na anake acio marikia kurua tutwarane nao thiku 9 makiheagwo mataro maria maheagwo mwana wa kahi na tugacoka tukonge over and above that maria matukonie contemporaries iria twina cio umuthi mwaria waria mbere yakwa ni agwete horo wa mathomi maurutani megie drugs na maundu tamau
ngagiciria mau mothe tugakonao thiko icio kenda, the 9-day program ira tugatwarana nao kinya muthenya wa mwisho. Tutanyite guikarana na kiacio kuma mweri 13 kinya mweri 22. Mweri 22 niguo tukagia na riinuka riria tugako tuki expect aciari aria matuheire ciana moke magire ciana ciao na kugira ciana ciao magioka kugira ciana ciao. Ni wega to appreciate ati ni wega go compare notes ithue aramatia thingira nawe muciari uratwihokera mwana waku onawe mwana uraruire ni twachieve kiria turakwiriire na ni wega go compare notes na go take notes ati ni twachieve ka tutina achieve aigo tutina achieve turanie kiuria no assurance yemwe ingi muhe ni ati program ya aramatia thingira ni tested na nitukoretwo twikuo na nituiguite feedback kinya kuri aria tukoretwo twinao kabere kau na no ndemwashuye ati uguo niguo tukoretwo tugika for the last 10 years na tukagia no hotani munene muno makiria na njugi hotani uria tukoretwo twinaguo ti kwagira muno kana kumenya muno ithu enyewe taramatia thingira ta gukorwa ati twina support ya nyuta aciari magato support o wishes magato support at the same time referral iria tuheagwo ni aria makenetio ni program itu tukoyo nducio na gitio kenena muno and very positively ati ni tureka wega giving back to the society na kiu ni kio gikeno gitu taramatia thingira tugegeria kora mataro cio ruito na moto itu taramatia thingira ni kora mataro cio kogoro cio ruito rwibata gukira omothe na nikio twibata na mwana ucio iguru ria mau mothe taramatia thingira ni wega kugweta ati program ito ndirikaga mwana ainuka after graduation. Thutha graduation ni tugia na kanya ga gwitana kiacio ona aciari enyewe magoka tukagia na kirugo na kiacio at no cost, at no extra cost, todo igogona no mwaka rikiharirio but whatever oreheire nikio gikarugamirira ndeto iyo na muthenya ucio nitugia na kanya ga kurania ciuria tandu me thabari-ini imwe ni twageire moko-ini maitu ni urageire na kanya ga guthie form 1 kana grade 10 iyo iriho riu niki uronire kieru thiini wa uturo ucio ngirathire grade 10 kana form 1 iyo urathire tugakiona tugagia kanya ga kugia feedback iyo na tugakigia ono ndo wa gwiciria mwana ucio na njira nene muno makiria tutirekagiria mwana ucio ungihotekeka ni tuhota kugiona mweri-ini wa kanana tukagiona giikaro kingi na anakiacio na magatwika itukuna thiini wa thabari itu ya uturo tukamatreat otanakia itu na ni wega ha gwikira emphasis ati thiini wa aramati thingira ona mwaka uyu tutiraruithia ngenge cia standard 8 no iretwo grade 8 kana grade 7 kana grade 6 turaruithia grade 9 iri erorete grade 10 na wega wa kuruithia grade 10 ni ati mwana ucio ona kimiaka no akurakurite ni araigua kiria turamuhe thiini wa irua ria umu tondu irua ria umu nirio ki muno ati mwana ucio no kimutema ikonde ni wa muruithia hakiri na menya niki areka na kwoguo ni wega kugwetera aciari ati oguo niguo tureka na iguru ria mau turuithagia mwana wa Mugikuyu tondu passion itu ni irua ria Mugikuyu na nirio ritu drivaga nigetha tuone rucio rwitu haswa ni rwagacira na ni rwagia na muthingi kwoguo no nyende kumwapirira ati ona we otamikite decision final agikigeria gutwihokera mwana ucio waku na nima nitukuderiva na tuike kuringana
na wendi na matanya maku na neoguo ndagweta nĩ twĩkĩte program ya Irua kuma 2014 kinya ũmũthĩ na nĩ wega kũgweta atĩ ona thĩinĩ wa kĩganda kĩu gitũ kĩa Ramatia Thingira kinya ithuĩ enyewe athuri Ramatia Thingira tũspendaga maũtukũ na ciana icio koguo tũraraga na ciana icio tũgatindania nacio na tũgeka mau mothe mareka all the name ya kũmahe ũithe atĩ wĩ moko-inĩ ma thoguo ta thoguo ũrĩa mũgũciaru the biological father koguo gũkũhang'ĩra kũrĩa tũrakũhang'ĩra na njĩra ĩyo na tũreka ũguo nĩ kwenda rũrĩrĩ na kũmenya atĩ rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ ma thuri tũshape rũciũ rwitũ ta thuri tondũ rũrũ rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga na nĩ tũĩ tũtigũtũra ithuĩ ta thuri nĩ tũrĩeherera na anake acio nĩ marĩo marĩ take over from us na tũgakorwo twĩ assured atĩ thũndu ũrĩa tũngĩendire ona ithuĩ korwo nĩ tũtũre hau koguo rĩngĩ nĩ wega kũgweta atĩ anake acio moka kĩganda-inĩ gĩa thuri ndũkagĩe na ihoru ona ndagĩka ona ĩmwe kwĩyũria mwana wakwa hana atĩa kana aikarĩte atĩa menya atĩ mwana ũcio moko-inĩ ma maithe o ta marĩa mamũciarĩte nguga nĩ thayũ na mũtwĩhokerie ciana cianyu na no tũkũruta wĩra kũringana na wendi wanyu na matanya manyu nĩ thayũ Gĩkũyũ. Dayo.